wĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo Turaga na
inoga. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ukamĩhoke ũtungata
maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria,
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathaage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria. Na muthenya wa mothe muranyamukira imwe kwa imwe studio ya Theophilus TV Murata wa Ngai, na muthenya wa mothe tugukorwo na kanitha wa Theophilus Church kuma mwena wa Naikuru all the way from Nakuru, magukorwo me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus, na tuguthiania hamwe nao ikinya gwa ikinya nginya rĩrĩa tũgwĩkĩrĩra gaturumo na tukahoya Ngai mũno makĩria akorwo agĩthiania na ithuĩ nginya harĩa tũkũrĩkĩrĩria na tũhotithie maũndũ marĩa tũgũthiĩ gwĩkana na kanitha wa Naikuru, athianie hamwe na ithuĩ, ona tũhotithie na tũhihinya ona favor, tukamwitia present yake, tukorwo tukithiania hamwe nake. Kwa hivyo karibuni sana mutikarigana tuwe live mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, ona wewe uratwamukira TV-inĩ yaku. Ngai wa moyo tũrĩa gwĩkaga maũndũ mega nĩ kwĩrora TV ya Theophilus TV Murata wa Ngai. We love you so much here, kana nĩtũmwendete mũno makĩria, inyuĩ mwe akũrũ, mwe anini, mũtũĩrĩtu, mwe anake, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro cia makanitha. Don't tune that dial, kana ndũgakorwo ũgĩcenjia mĩtambo nginya rĩrĩa tũgũkorwo tukĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ngwatanĩro cia makanitha. Pastor Dan ona me mwena wa Naikuru magũkorwo magĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa studio, na karibuni sana, gama introduce kana gama welcome, makorwo magĩtwarithia na mbere harĩa Ngai amahotithĩtie. Karibu sana Pastor Dan from Nakuru with your team, kana with your washirika wako. Karibuni sana tukorwo tukithiania hamwe na inyuĩ na tukahoya Ngai mũno makĩria. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Yeah.
kanwa gakomera wetagwo Ngai hamwe na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kanwa gakomera wetagwo Ngai hamwe na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kumara kanwa gakomera wetagwo Ngai hamwe na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Amũkĩra ngatho, amũkĩra riri na gĩtĩo nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twerekereria harĩ we, woe ithenya rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti Mwathani. Twĩ guoko-inĩ gwaku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, woe ithenya rĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, thamaka nĩ tondũ we wĩ mũtheru, thamakĩra ngoro cia andũ aku, aya maratwĩrorera me TV-inĩ, aya maratwĩrora me online, thamakĩra ngoro ciao, arĩa arwaru mahorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, arĩa makũnyoteire manyotore Mwathani, kũgerera ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, onekana tuagwo ho, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, ona kwa mũrũ wa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Ona tukuzwe. Mwathani agocwo. Mwĩroreri wa Theophilus TV, we ũratwĩrorera wĩ online, we ũratwĩrorera wĩ YouTube, tũragũkaribisha ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra karibu sana. Turamedaga Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
tumura kanwa gaku mwire Ngai nĩ wagĩrĩire gũtĩo, mwire nĩ wagĩrĩire kwambararia tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa kũmũgoca, mwire nĩ wagĩrĩire kũnenehio Ngai mwega na Ngai mũiguana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwire nĩ wagĩrĩire Ngai mũtũgi na Ngai wa magegania, mwire tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa gũkũgoca twaigua nĩ wagĩrĩire gũtĩo na nĩ wagĩrĩire kwambarario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twagũtĩĩa twakwambararia Ngai mwega, twagũtĩĩa twakũnenehia Ngai mũtugi in the mighty name of Jesus Christ. Tunapoingia katika hali ya sifa, Bwana wa mabwana, pokea ibada yetu mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea ibada yetu wakati wa kukusifu katika jina la Yesu Kristo. Himidiwe na uinuliwe, uhimidiwe na upewe sifa, uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabwana in the mighty name of Jesus Christ. Inuliwe kwa sababu wewe ni mwema, inuliwe kwa sababu wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Henda turaikira ohoro-ini wa kugoca Mwathani eroreria ito aria maratwirorera kuria guothe maratuona tiakenerio Piras gũkũ mwena wa Naikuru ngĩmũkaribisha nginya aria me online othe tũkĩgoca Mwathani tũtuĩke a kũmũgoca ta mahiga marĩ muoyo. Mwathani agocwo. Haleluya. Aria tũrĩ haha reke tũheane space nĩgetha tũhote kũgoca Mwathani. Haleluya.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Wow, mwendori witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai amũkĩra ngeithi ũharĩa ũratwĩrorera ũrĩ wĩ hau mũciĩ wĩ hau wĩra-inĩ ona kana barabara-inĩ. Ngai wa moyo ahote gũthiania hamwe nawe, ahote kũgitĩra wĩra waku, ona hamwe ahote gũikarania hamwe nawe wĩ hau mũciĩ, na Ngai wa moyo atũre atwĩkaga maũndũ mwega. Kwa hivyo asanteni sana kwenye mũratwĩrora mwĩ hau mũciĩ, na Ngai wa moyo amũrathime mũno. Hope ni mwarathimwo. Ĩyo nĩ Theophilus Church kuma mwena wa Naikuru, na pastor wao ni Pastor Daniel Karaja. Yeye ndio huwa anawalead kana yeye ni pastor wako. Kwa hivyo asanteni sana. Ni nyumwe na wa YouTube, Facebook no drona domereri cia nyino mutikarigane tukoragwo na domereri wewe ta individual domereri ĩrĩa wĩ nayo gũtũmĩra kanitha wa Theophilus Church Nakuru no tome hau Facebook kana mwena wa YouTube tundu tukirekereria nĩgũkorwo ngĩmathomera domereri iria mkoretwo mũgĩtũma thĩinĩ wa YouTube na Facebook mamenyenye atĩa mũramera mwĩ hau YouTube mwĩ hau Facebook ona wewe hau mũciĩ. Ũmũthĩ no hũthĩre namba ya studio ndigũkũ studio rĩu nĩngũhota gũthoma na thimũ ya studio. Kwa hivyo unaweza tuma kutukira namba 0750 237 982 na Ngai wa moyo amũrathime. Twambe tũrũgie thaa tũgũcokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Aya ni wega
kunywa imenya we tiriwe muheani tiriwe niwega Ngai wakwa ikuria wanadutana kuria wanakiria para wanaro andu igani wega aya niwega Ngai wakwa ikuria wanadutana kuria wanakiria para wanaro andu igani wega niwega Ngai wakwa ikuria wanadutana kuria wanakiria para wanaro andu igani wega aya niwega Ngai wakwa ikuria wanadutana kuria wanakiria para wanaro andu igani wega. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingogetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra rĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Theophilus Church kuma mwena wa Naikuru magĩtongorio nĩ Pastor Daniel Karanja Kuria yani akoragwo mwena wa Naikuru Theophilus. Kwa hivyo karibuni sana, thank you for the kegosho, it was awesome and blessing. Kwa hivyo asanteni sana inyuĩ mwĩ mwena wa Naikuru, hope ni mũranyamũkĩra wega na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩgũkũ mwena wa studio ya Theophilus. Kwa hivyo asanteni sana na mwĩrori witũ wa Theophilus ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha ũrĩa tũrathiĩ gũkorwo na ka worship kanini tũkĩ welcome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana irio cia kĩroho kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Pastor Dan na praise team yake ya mwena wa Naikuru. Kwa hivyo karibuni sana na Ngai wa moyo amũtongorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV,
Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV. Murata wa Ngai. Wena wa YouTube wewe rero online karibu sana ni hidare ya kureana kibo kia Ngai mutura muoyo. Bwana akuzwe. Takataka ngoro yaku, takataka na meciria maku nigetha tuigue kiria Ngai aharĩrĩirie mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana akuzwe. Karibu sana tukata ya Ngai Pastor Steve nigetha utuhe kibo kia Ngai mutura muoyo. Reke twambe tucokie ngatho. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa na ningĩ nĩ twakwambararia. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũigĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũnene waku Mwathani. Amũkĩra ngatho, amũkĩra riri na gĩtĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, aranĩria na ngoro citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ndungata yaku Pastor Steve na urutani waku Mwathani. Ekera ciugo ciaku thĩinĩ wa kanua gake, ari ũrĩa ũkwenda, auge ũrĩa ũkwenda Mwathani. Tũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani, nĩ tondũ wee wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ kwenda-inĩ gwaku ona kwa mũrũgũ Jesũ Kristo twĩhoka twacokia ngatho. Amen. Tũikare ithe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai gũtũũra muoyo. Karibu Pastor Steve. Nikyo
nĩ wega ithe wa mũthenya Jesu Kristo twagũtia na twagũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wĩ ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ warekeire twĩhoke nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ngoro citũ nĩwe twakũnengera Mwathani, meciria maitũ gwata ana mĩrĩ maitũ Mwathani, nĩgetha kiugo gĩkĩ tũkĩaria kĩone handũ ha gũikara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wothe ũgũtwĩrorera, wothe ũgũthikĩria kiugo gĩkĩ, reke gĩtuĩke gĩa kũmũteithia thĩinĩ wa meciria make, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twanatũcokia ngatho. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ mwega, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akamĩmenyerera. Ngaigua gũkena nĩ tondũ wa Ngai, nĩ kũnginyithia ihinda rĩngĩ rĩega, nĩ kũnginyithia haha ndũgamenjarie kiugo kĩa Ngai. Bwana atukuzwe. Tondũ nĩ andũ aingĩ kana nĩ ihinda rĩngĩ arĩa twacaranĩirwo nao na arĩa twakorirwo twĩ nao makwenda kwaria kiugo gĩkĩ na angĩ makwenda gũkĩigua no thaa ici matingĩkĩhota gũkĩigua. Bwana atukuzwe. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Gĩtagwo Pastor Steve wa Theophilus Church Nakuru. Ngoro ndĩ gũkũ Nakuru twĩ rungu rwa Pastor Dan Karanja. Kĩoguo nĩ wega tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hadi 18 hiyo mstari miwili tu. Ukifika hapo unasema amen. Amen. Biblia lugha atiriri amule Ibrahimu ũcio rĩ otoria ũhoro wake wandĩkĩtwo atĩ nĩ agatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ maitho-inĩ ũcio rĩ etĩkĩtie nĩwe ithe witũ rĩ ithuothe. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Ha nĩ Ibrahimu endirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũingĩ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkirie rĩ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ niĩ nĩngatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ no tiguo niĩ ndariĩ. Bwana atukuzwe. Niĩ thĩinĩ wa ũtũũrĩre wakwa rĩ niĩ ndigitariĩ na ndikarĩtie ũguo na niĩ ũguo njikarĩte rĩ nĩ ndireĩtĩkia no nduĩke. Bwana atukuzwe. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ona gũgĩtuĩka ũguo rĩtwa 18 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Ibrahimu onake Ibrahimu rĩ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ũndũ ũcio. Bwana atukuzwe. Tũcoke wega 18. Nake Ibrahimu rĩ ona gũgĩtuĩka ũndũ ũcio rĩ erirwo rĩ ndũngĩrĩgĩrĩka rĩ. Bwana atukuzwe. Nĩ agwĩtĩkirie. Bwana atukuzwe. Atĩ naguo Ibrahimu rĩ ũndũ ũrĩa erirwo rĩ atĩ no ũtuĩke ithe wa rũrĩrĩ rũingĩ rĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũyũ nderwo rĩ nĩagire gwĩtĩkia atĩ akiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũngĩrĩgĩrĩrĩka. No Biblia ĩrauga atĩrĩ mweri wa 18 atĩ ũndũ ũyũ erirwo rĩ nĩawĩtĩkirie. Amen. Ana angĩkorwo ndwerĩkĩrĩkire rĩ ana angĩkorwo ndũngĩtuĩka rĩ mũndũ nĩerĩrĩkire mũndũ
ete mwana wako nego dhira wina inyo wakuarageria none mbere urujana ichichi yaku wina inyo nurune nemono kana wina gaine kweteinya wako yarageria kina motorera onye waku mudikeria wako ete kone biashara ra dirare nore ikoni ediete igorore warageria chora vision ojeragia tirere wadara dira niende godira die nabere niende godere ma deini wale tore Yesu. Inoni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tagerekano ria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inoni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Cristiano na kila nywedo ikiakai kama hapidhania dini wa dalida tinda tukiria mwali wa dhati dhiri elauga terere kila tomaidi tuwaga kwehoke kale niho waguaya toke inyene nyo motolere nyabito toke inyene nyo tukago derema etikitado guaya hone adune makwa nile makiwa terere wenda ukihata adune makwa nile maikura wade wadira ogetekia dine wakwale negodira deradira ogetekia dine wa familia kule negodira radira ogewaterere adune makwa nile terere wapia chara negodira radira wadine wakwa ogeteke manene ga negodira madani alogoso rauga atiriri ni tondu wa maria 14 na kenda rauga atiriri kile gituma Efraimu agagwitikia ri ni tondu wa mwiri wake eti na darora mwiri wa mutumia wako ri darora kina nyondo ciake ri kana ikihota gogithia. Bwana tukuzwe. Eti darora kina nda yake ri ikihota gokua thikiriria kwere kwena kirigerero na no mundu wa Ngai arathimirwo gukigia thini wa irigithathi riakere gukionekana mwana wetagwo Isaka na inde Isaka nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maugaga no Isaka nĩ kugarũra agarũrĩire Sara mĩtheko nake Isaka gũgĩtuĩka nĩ mĩtheko thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Kĩoguo wenda ũtheke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ana wĩ mũkũrũ ahana atĩa ana ũthĩnĩkanĩtwo kũigana atĩa ana ũmenetwo nĩ andũ anyu kũigana magũikĩtie mũico-rĩ thikĩrĩria ngwĩre kwĩna gũtheka kũngĩ thikĩrĩria ngwĩre kwĩna kũroga kũngĩ kũrĩa wathĩnĩkanĩtio-rĩ kũrĩa wawĩikĩtio-rĩ gũtiramakania atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩaku kĩhana atĩa gũtiramakani makĩoreire kũ gũtiramakani makĩoneire kũ thikĩrĩria ngwĩre mwana mwana wa ithe witũ kĩrathimo gĩaku-rĩ gĩtiramakania atĩrĩrĩ makĩohete nginya kũ gũtiramakani gĩgũka atĩa rũcinĩ rũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana tukuzwe. Harĩ kĩndũ kĩmwe gĩthĩinĩ wa mũtũrĩre witũ gĩtagwo ngui. Rĩrĩa ndĩroma maandĩko-inĩ na ngui nĩgetha ĩmenye na ĩtaũkwo-rĩ, nĩ ĩmenye nĩ ya mũciĩ ũcio-rĩ, nĩ yaragĩrio na hinya ũrĩa wayaragĩrio naguo-rĩ, nĩ yaragĩrio kwenda nayo. Na nĩ njũge mũno, we wĩ mũthomu mũno, no we nĩ wagĩte kwĩhokeka, ũgakĩrwo nĩ gũkauga atĩrĩ, na nĩma nĩ kĩngĩrĩtwo nĩ nyamũ ta ĩno, tondũ ngui ĩyo wamĩta na gĩthũngũ nĩguo yũkaga. Ng'ombe ĩyo yaku wĩna o mũciĩ-rĩ, wamĩta na gĩthũngũ, wamĩta karĩko kana wĩtaga-rĩ, nĩgetha ingĩre njoku-rĩ, nĩ lazima ĩteng'ere. No we weta Ngai-rĩ, nĩ ũrona ta arathethũka. We nĩwona weta Ngai-rĩ, nĩ ũrona ndarakũhingĩria. Thikĩrĩria ngwĩre, mwĩte na ruga ciothe. Wona andũ arĩa mũikaranagia nao nĩ Agĩkũyũ-rĩ, cenjia ruga, cenjia mũtũrĩre, cenjia ruga ĩyo maranyita, aria ruga ĩngĩ. Wambĩire kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara we ruga ĩngĩ, nĩgetha ngĩta Ngai ũyũ-rĩ akahingagĩria. Tondũ kĩo kĩrĩa gĩanatuo-rĩ, nĩ tondũ arĩa twaragia nao-rĩ nĩ maranyita rũthiomi rũrĩa ndĩ naruo, nĩ tondũ arĩa twĩ nao-rĩ nĩ mararia. No aragĩra Ngai, nĩ ndĩrakũhoya Mwathani arogocwo. Muonere wakwa ndĩreyo, muonere ũyũ wakwa maũndũ ndĩreyonera naguo-rĩ, Ngai mwaka ũyũ-rĩ kana ihinda rĩrĩ-rĩ nĩ ndĩrenda ũrĩgarũre. Bwana tukuzwe. Kĩguo rũcinĩ rũmwĩra hoya mũthenya ũmũthĩ nĩ wega kũgarũrĩrwo nĩ Ngai. Kĩguo wĩraga Ngai, muonere ndanaona mwaka ũcio wothe wanathira-rĩ, twĩ mweri wetatũ, tũgĩthiĩ mĩeri-ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte-rĩ, nĩ ndĩrahoya Ngai ũngarũrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bwana tukuzwe. Ũngarũrĩre muonere wakwa, ũngarũrĩre kũrĩa guothe ndĩronetwo, kũrĩa guothe ndĩronetwo tarĩ o kawaida-rĩ, ndahoya ũngarũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa ndagĩka icio watwĩhokera cia kũigua kiugo gĩaku, ũrogara ũrokumio Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mwĩrorerio watwĩrorera. Thengio nĩ tondũ wa arĩa me YouTube, thengio nĩ tondũ arĩa me TV-inĩ Mwathani, ana arĩa me Facebook-inĩ Mwathani-rĩ, nongere kũmarathima Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ wega-inĩ waku na mũgo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Bwana tukuzwe. Mwathani agocwo. Kiugo kĩega na gĩa bata. Thank you very much, Pastor Steve. Nĩ tondũ wa kiugo kĩega warĩkia gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Kwĩrwo nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkio. Nĩtiko nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkio na kwĩrathagĩra maũndũ manene. Bwana tukuzwe. Wĩroreri witũ wa Theophilus TV, wewe online, wewe YouTube, nĩ warathimwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na wĩtĩkio na wĩrathĩre maũndũ manene. Bwana tukuzwe. Ndĩrenda kũweka timu itũ ya Theophilus Nakuru ya worship guys. Karibuni sana. Noni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Noni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kirewega wanyoni ama hoya tuine ni wega Ngai ni wega makeria owewa yori rongeda na dogaruke nikyo dirikanaga make Wanyoni
mũrekano gake mwĩre nĩ wega mwĩre tũngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi wako mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku Ngai mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wako Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi mwambie nĩ wega Ngai mwega na Ngai mũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio Mũrungu ũrĩ tha in the mighty name of Jesus Christ ndagũtĩa ndakwambararia ndakũnenehia ndakũgoca na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na gũtũgĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku mũingĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndathura gũgũtĩa ndathura gũkwambararia ndathura gũkũnenehia na gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi ona wĩ Ngai wa magegania Mwathani arogoshwa jina la Bwana liheshimiwe jina la Bwana litukuzwe wakati huu tukomba gushoka kwi Annie J oro hanini tushokererie nigetha tuigwete maritwa tucoke turikiririe na kigosho na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega reke twambe tucoke kwi Annie J kwa ndagĩka o nini tucoke tũke amen and amen and amen Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Toka kũrĩ we Ngai Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka
Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ibrahimu nake nĩonire
kia igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame Wow, mwirori witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai amũkĩra ngeithi o rĩngĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ wewe hau wĩra-inĩ wewe hau mũciĩ ona wewe hau barabara-inĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ kwendete mũno makĩria na mũno makĩria Ngai wa moyaga kwenda tondũ ona hau ũratwerera nĩ Ngai agũkinyithĩtie hau ũrĩ ona agakũhe mĩhũmũ ĩyo wĩnayo kwa hivyo karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra nĩ ngwatanĩro cia makanitha na mũthenya wa ũmũthĩ mũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena wa Naikuru Theophilus Church magĩtongorio nĩ Pastor Daniel na nĩ mũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ studio ya Theophilus TV mũrata wa Ngai rĩo nĩ kahinda marenda gũkorwo magĩtũgeithia na tũkĩmamenya tũtikaĩtane we kana ũyũ kana ũcio ũngĩ tũkinye tũkĩmenya rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ arabu rĩu magakorwo magĩtũma ngeithi na nĩ ngũkorwo ngĩona mwena wa YouTube nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mwĩnayo kũmegiĩ ona mwena wa Facebook nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mwĩnayo kũmegiĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma kahinda gatarĩ kũraya no mbere wa maũndũ mothe reke nyambe welcome Pastor Daniel Karanja na team yake from Nakuru.
Amen, amen, amen. Bego mwaro murathima aromwere na muchama udomega. Thank you muno Anije nitondo wagutunegereria mwaro mwena wa Studio B na tukagitia Ngai na kumwambararia nitondo wa undu ucio ari kanitha wa Theophilus itora ria Naikuru tugatia Ngai na tukamugosha nitondo wa that privilege ya kunegererio tukorwo tugitungata kuma mwena uyu tugakaigua mwaro murathima tutekuria ndagika ningi wenda o mundu egweteritwo twambiririe na raini ino ya mbere na nĩ njui Ngai nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe twarie twambĩrĩrie na mũtumia wĩ haha ũtũkuhĩrĩirie kana ũguhĩrĩirie agĩtũgeithia twĩra ũrĩa etagwo na nĩ njui Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you. Mwathani agocwo ndamugeitha na Ngai cia Mwathani magĩthĩka njĩtagwo Monica Njeri wa Theophilus Naikuru. Mwathani agocwo amarĩtwa nĩ wa Stephen nĩ mamũkĩrĩte na Kristo nĩ Mwathani kuma Theophilus mwena wa Naikuru. Thank you rathimwo mũno wa Stephen na nĩ njui Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lucy wa Ruguru wa Theophilus Church Nakuru. Bwana asifiwe. Amen. Kwa jina ni Dorothy Wamboi wa Theophilus Nakuru. Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Mama Koi na mimi sinaweza nimeokoka Kristo ni Bwana. Mwathani agocwo. Amen. Mwana ikuru Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Joy Mwendo kutoka Theophilus TV. Haujakosea, Theophilus TV tuko ndani, barikiwa sana. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Kama ni kone mjuazo, Kristo ni kwa roho yako. Thank you. Ciage tukugerera ũguo ũkokageithaniria nĩgetha tuonekane na nĩ njui Ngai nĩ gũtũrathima tũgũkorwo ũguo ũmwe alafu arĩa mwĩ mbere tũgĩcoka ngoro ũguo ũmwe. Thank you. Mwathani agocwo amarĩtwa aya njĩtagwo Julia Njoki ihonokete Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa tũtũmaga kanitha wa Theophilus Nakuru kwa Pastor Dani. Thank you rathimwo mũno ciongerekia kuhĩrĩrie
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Grace Wamboi, nimeokoka na nampenda huyu Yesu from Theophilus Church Nakuru. Barikiwa sana Grace. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa nĩtotahitha Kapura kuma Theophilus Nakuru. Thank you Kapura. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Margaret Wanjigo from Theophilus Church Nakuru. Mbarikiwe. Thank you, barikiwa sana Shiko. Naitwa Shiko wa Story. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Wangeshi kuma Theophilus Nakuru. Thank you, barikiwa sana. Bado tutirĩkĩtie cio mena hau moke mbere. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rebecca kutoka Theophilus Nakuru. Thank you. Ndũgacoke thutha gũikara raini-inĩ ĩyo ĩngĩ ho hau ũguo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Ndũgacoke thutha gũikara raini-inĩ ĩyo ĩngĩ ho hau ũguo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Anton Kariuki na ũnyitetwo nĩ K. Nĩnyendete Mwathani mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia ndĩrĩ mũnini ũguo. Praise God. Mwathani amũrathime. Thank you. Tũkĩnengerwo keyboardist witũ atũgeithie na nĩnjũĩ handĩ na ageni angĩ no megũtũgeithia. Pitie huko. Sio. Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Peter Mugai, nilionokete Jesu na Mwathani. Leo Theophilus TV, mwana wa Nakuru. Ndio mradi. Wewe vitu kile Theophilus TV. Barikiwa sana. Wewe unira rohero wega tukigeithio nĩ twana twĩhama tũcereire na kuja wewe kuja karibia hapa. Thank you. Haya tusalimie na kush. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Kuria na nimeokoka mbinguni Yesu. Amen. Barikiwa sana. Praise God. Amen. My name is Mary Blessed and I'm going to be here. Thank you very blessing. Barikiwa sana, tupitie hapa, oneni, angalieni. Tupitie hapa. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane na nimeokoka na napenda Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Barikiwa sana Mary Joy. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amina. Kwa majina naitwa Sarah Njiro nimeokoka na napenda Yesu. Amen. Wachapigwe makofi mazuri hao watoto. Haya tugeithio ni Pastor Steve. Amen. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Amarĩtwo nĩ Pastor Steve, nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani. Na harĩa ndĩtakũriganĩrwo kũgeithia mami witũ nĩanjĩrĩire mũno TV-inĩ. Na he mũtumia haha mchanga ngwĩrĩte na thaa ici nĩyoni etagwo Mama Gloria rathimo rĩngĩ na Nairobi Nursery inyuothe twĩ hamwe. Thank you. Wĩhũrĩra rũhĩrĩ wega. Nĩtuma na kanya ga kũgeithania. Twarega kũgeithania. Ndũmĩrĩte mũndũ ageithie mũndũ wake. Nĩarega kũmũgeithia. Agĩkira ũguo akiuga no sawa. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũthathaiya watheru. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Cameraman witũ nĩkĩo tarenda kuga hi. Thank you. Anjĩra aiganĩre oro ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Tũgoce Ngai na nyĩmbo cigana ũna na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Hĩra rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Haya. Nĩnjũĩ nĩegũtũrora na ritho rĩega. Hallelujah. Yes. Oh yes. Hallelujah. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ĩkũgua. Haya. Oh yes. Bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. So much, my God. Wow, hallelujah. Thank you so much. Erori twa Theophilus TV Murata wa Ngai. Inyuma kora mukitwa thini wa TV shanyu Ngai wa moyo wa murathime muno makeria. Inyuma mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, menyai Theophilus TV ne mwendete muno makeria ona sana na pia Mungu anawapenda tena zaidi kupitia kiwango ambacho sisi tunawapenda, na Ngai atore amuruireire, na Ngai atore athianagi hamwe na inyuĩ kinya gwa ikinya. Rĩu nĩ kahinda kangĩ ngorwo ngĩthoma mwena wa Facebook nyone nĩ ndũmĩrĩri kũmwe nayo tũkorwo tũkĩthomera andũ a Naikuru mone inyuĩ mu Facebook mrauga atĩa. Ngona wa mbere nĩ Steve KK akauga thanks, karibu sana, akauga mothe mathomete from the book of Aroma 4:17 to 18. Monica Kuria akauga wow, say hi to Njoki, she is my friend. Okay. Isaac Kahiga Diragu akauga amen, thank you mono. Nancy Kamau akauga thanks, alright. Na mama ke Clarice akauga nema Ngai we mwarireria, alright. Mary Wangare akauga amen. Acio ni andu a Facebook. Rĩu tũrathi ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa YouTube tuone andu a YouTube maratwiratia mwena ũyũ. Nancy Nyambura akauga hallelujah, wow, God bless you all. Amen Nancy, may God bless you too. Kigosho, it's wow, I missed that, good Pastor Dan. Okay. Susan Jora akauga hallelujah, akauga amen, akauga kigosho ni kiega muno, amen. Akauga ni marathimo muno kanitha wa Theophilus Naikuru, Ngai wa moyo amurathime onawe Susan. Nonita Njugush official akauga ni wega Ngai wakwa. Okay. Susan gakuona rege akauga Steve, Pastor Steve karibu. Okay, akauga amen. Akauga Anijay thank you, asante and I'm humbled, na akauga amen. Faithful God help me. Okay, asanteni sana inyuĩ mwahota gũkũthiania hamwe na ithuĩ. Na thank you so much we donareka murata waku kana neighbor waku akorwo akihitũkwo nĩ ndereti ĩno kana tabarĩra ĩno ya ngwatanĩro cia makanitha. It's a blessing to me, na tukacokia ngatho kwĩ Ngai na muno makĩria to our directors nĩ gũkorwo makĩtũhe platform ta ĩno tũgekĩra ngwatanĩro cia makanitha tũrehaga Theophilus churches thĩinĩ wa show ĩno. Asanteni sana, tũkorwo tũkĩkorana mũthenya wa rũciũ kuma thaa 8 nginya thaa 10 tũkorwo hamwe nawe Anijay na kanitha Oshogi wa Jathainĩ tugakorwo nao on Monday. Na rũciũ ndũkathiriganĩrwo tugakorwo na show ya ciana kuma thaa 4 cia rũcinĩ ũrĩa cigakorwo cikĩhanda thaa 8, na kuma thaa 8 nginya thaa 10 tugakorwo na ndũhi cia wĩthĩ tũgĩtongorio nĩ Maginderi na MC Mjango, oroho na DJ Kevi ona DJ Kafes nĩ agakorwo kuo, koguo ndũkatigwo na thutha to join kuma thaa 10 kuma thaa 4 nginya thaa 10. Bye bye. Ngai wa moyo atarani hamwe. Muikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu murata wa Ngai ari hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu
ukihũthĩra